Ni kiara gia giko kiria kiri mwena wa Asian Quarters tauni-ini ya Nyeri kiria gituthurite githagathago kuri aikari mwena wa Mweiga gicigo-ini kia umbunge gia Kieni kuria riendekithia rirutitwo ria guthamiria kiara kiu kuo niguo gwaka gicukiro kia ngari kiria gitanyitwo kunina muthianiriro wa ngari tauni-ini iyo undu umwe na gwaka ceceni cia kiriu cia kuhurira biacara mwena ucio. Tukuhoya ma MCA maria mothe mari thiini wa guku gwitu Kieni ona mathira thiini wa county assembly mafinge ndeto icio tondu mathurirwo ni muingi uhoro wa kumagitira gutiri hindi tungitikiria ati ithuĩ tutwikage ati ithuĩ giko gitu tutiratwara Nyeri no ni makota kurehe gia kuria Nyeri kiria ho constituency no itu ya guku gwitu Kieni. Riendekithia riu ni ritungitio uregani munene ni mumbunge wa Kieni Kanini Kega kuria oriti aikari mwena ucio matigetikire kwendia icunjĩ cio cia mugunda kuri thirikari ya kaunti niguo kuima mweke wa guthamia kiara kiu mwena ucio. No mundu ni atige gutiria ati no urute giko kiu Nyeri tauni urehe guku gwakwa Kieni tutire na space iyo ya gukorwo tugikirirwo giko ithuĩ tutikwenda giko gitu ni kiigaine guku gwitu Kieni ithuĩ ni turamenya uria tugwiteithia na giko gitu no tutikareherwo giko kuma kundu gwitagwo Nyeri. Miario ya Kanini ni ikirirwo ritu ni aikari mwena ucio aria maugite riendekithia riu ni rikuhotomia ugima wao wa mwiri na kuria thirikari ya kaunti iyo yethe njira cia gutheragia giko kiara-ini kia Asian Quarters. Tingitikira ithuĩ na ithuĩ tureherwo giko kiu giothe na ni mwembe guku gwitu Kieni ni kuma mai maria matheru muno maria maritwo nimo matheru muno thiini wa thi yothe uguo giko kiu giothe gigucoka gicoke ruwi riria kwagĩa na mbura yo nene kihingia korwo ni kuria guothe kumaga mai matathi macio matuika ma kuhinga cioro kana matuika ma kuhinga maundu maria mangi mothe ndiageria gwiciria no cio Kieni ungiruga mauge ati ni turenda tureherwo dumping site guku ngaga koguo from the word go iyo tugakorwo turegete koguo in terms of public participation iyo na yetwo na tugutiri ndungikwo mbere ya public participation yeketwo. Mieri iri mihituku gavana wa kaunti yo Aikari ni arutite riendekithia ria guthamio gwa kiara kiu thutha wa kwamukira mateta kuma kuri aikari aria marigiceirie Asian Quarters tauni-ini ya Nyeri magitigira kurwara kumana na giko kiria kiumanaga na giko gia kiara. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Gathoni Wang'ang'a.